kwanjĩrĩria rĩu na kĩũria gĩaku no ũtũme kũgerera namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488 na ũgerere Facebook na no ũgerere nginya o harĩa hothe nginya ya Kawaru nĩgetha tũhote gũteithania maũndũ megiĩ ũhoro wa magego. Ndagĩtarĩ Peter Irũngũ, ũhoro waku? Wagithiji? Yes. Ngaikena muno ngacokia ngatho. Yes. Nĩgũkĩamũkĩrwo gũkũ kwa Inooro TV nĩguo mũciĩ ũrĩa mũhũrani biũ. Na kũrĩa Shine Dental Clinic mwena wa Jogoo Road tũrĩega no tũrathondeka andũ magego na magakena muno makauga ndakwonire mwena Njoroge ngĩigua thĩna ũcio wa gweta nĩguo wakwa na nĩkĩo ndoka ndagĩtarĩ gũthondeke na nĩ andũ aingĩ muno moka makauga ũguo na ngwĩciria no tũkĩmere hihi ũrĩa ũraguthũka wĩra-inĩ na nĩararigwo egũtũnyita atĩa thutha ũcio no atũhũrĩre namba itũ ya wabici nĩ 0710 860006 neo 0710 860006. Thank you muno. Haya, rĩu ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ, ndĩrenda wambe twĩre atĩrĩrĩ, wa mbere general ĩrĩa tugaga hygiene ya kanua hygiene kwamba gwĩka atĩa? General hygiene nĩ mũndũ akinyae magego make o mũthenya na andũ matige kũriganĩrwo na nĩtwĩraga mũndũ kaingĩ maita merĩ o mũthenya ndũkariganĩrwo gũkinya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ no ũngĩkĩremwo mũno rĩ kinya rita rĩmwe onokorwo nĩ hwaĩ-inĩ nĩgetha ũnyihie gĩko kĩrĩa gĩ kanua gaku tondũ mathaa marĩa gũikara ũtumĩtie kanua nĩ maingĩ mũno nĩmo maingĩ indo iria ciothe ũgũkorwo kĩrĩa ũrarĩte ira rĩu no ũkĩone ũngĩgĩikara thikũ igĩrĩ ũtarĩ ũrakinya magego na ingĩkwĩra andũ othe mũndũ nĩnyendaga kwĩra mũndũ wakinya magego rĩ wanina ndagĩka 10 rĩ ũikie rũrĩmĩ rwaku magego-inĩ ũguo nĩ ũkũigua rũrĩmĩ magego mau maku rĩ nĩ manyoroku na magego mau manyoroka ĩyo ĩtagwo plaque. Plaque nĩ tũgĩko rĩu twanjagia kũnyitĩrĩra magego-inĩ maku na tũ plaque tũu tũthiaga tũkũrĩte tũhana o rũkũngũ ũrĩa rũngĩgwa handũ wage kũhura ũgakora rwĩ ndoro koguo magego maitũ magĩrĩirwo gũkinyagwo o mũthenya onokorwo nĩ rita rĩmwe no nĩ tũkĩraga andũ maita merĩ mũndũ wa rita rĩmwe nĩ ũrĩa tũrona nĩ aratũrĩka hanini no mũndũ wĩna hadabu agĩrĩirwo gũkinya maita merĩ o mũthenya rũcinĩ wanyua cai na hwaĩ-inĩ ũtanakoma na ndĩũria atĩrĩrĩ ta rĩu rũcinĩ wokĩra rĩ wagĩrĩirwo gũkinya magego ũtanyite cai kana wanyua cai kana wanyua breakfast wagĩrĩirwo gũkinya magego warĩkia kũnyua breakfast no makĩiguaga atĩ angĩnyua cai akakinya magego aiguaga ta kũira ngoro no wega nĩ akinye mbere no arĩkia kũnyua breakfast nĩ akinye rĩngĩ nĩgetha nyihie gĩko irio iria ciaingĩra kũu na cukari ũrĩa waingĩra tondũ icio nĩcio bacteria iria cikoragwo kanua cienjagia kũrĩa koguo ũngĩkorwo kwanja ũkinya rita rĩmwe tu rũcinĩ wokĩra ũmenye rĩu kĩrĩa gĩkwanjia gũkũra kuma hau nginya rũciũ rũcinĩ gũgakĩa no gĩgũgũthũkia magego tondũ bacteria ici ikenaga mũno rĩrĩa ũrarĩa tondũ nĩguo cigĩaga nacio kĩndũ gĩa kũrĩa na rĩu bara itũ yũkaga tu na mũkinye ũrũe nacio tu ũikare ũgĩcinyihagia andũ aingĩ matimenyaga mũkinye nĩ wakĩ mũkinye wĩra waguo nĩ kũhata o ũrĩa andũ mahataga nyũmba koguo bacteria itithiraga no nĩ ihatagwo iria nyingĩ igacokanĩrĩrio igatuo na mata koguo rĩrĩa ũrakinya magego maku rĩ onokorwo nyũmba yaku ndĩgũthera biũ rĩ gwĩ kũrĩa kuothe gũkorwo gwĩ gũtheru iria igũtigara kaira cithereme rĩngĩ rĩ gũtiagĩkinya mathaa mangĩ ma gũkinya na hau nĩho umuhimu wa gũkinya na nĩ njĩraga andũ mũkinye waku ndũgakorwo inamĩte tũnyamũ twa gũkinya tondũ ndio kana ikane twĩ high school he furashi twahũthagĩra kũhaka iratũ rangi nyeko magaroko na erorete ũguo ndĩhakaga ona nĩ rangi nyuaga wo koguo na mĩkinye andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra mũkinyo kahana furashi ĩyo ya iratũ ũguo mũkinyo ũcio ũtirĩ kĩndũ ũrathambia ũcio rĩu no gũthamia ũrathamia gĩko kuma point A ũgatwara B. Haya andũ arĩa makinyaga na mĩtĩ nĩona mũndũ athiĩ akaya kamũtĩ ka mũkĩma agakinya nako gwĩ thĩna gatirĩ na thĩna no kega nĩ kamũtĩ kau agatanu kaha mũico kahanaga ũtũtũ koguo no kega no rĩu thĩna wa kamũtĩ ka mũkĩma rĩ na andũ arĩa othe ũngĩrora andũ arĩa othe makinyaga magego na tũmĩtĩ rĩ makinyaga magego mao haha tondũ gũtirĩ ndĩa agahota gũikia na kũrĩa makamburu-inĩ koguo mũndũ ũcio makamburu make no maihũre gĩko kĩingĩ mũno na kũu nĩkuo mũrimũ ũkauma no goka ũkĩte nginya na magego ma mbere ndagĩtarĩ kũrĩa andũ angĩ matahota na ningĩ ndiũĩ kana nĩ ũhoti wa kĩmũhuko na tũtingĩgĩka ũndũ ũkona mũndũ arahũthĩra gacumbĩ gũkinya magego nĩ wega angĩkorwo wĩna mũkinye kĩrĩa gĩkoragwo bata mũno nĩ mũkinye ona ti ndawa ya magego ndawa ya magego ĩkoragwo ya gũteithia ĩhana thabuni ũngĩkorwo tarĩ thabuni tu kuga ndũgathambie nguo ciaku ũngĩcithambathambagio na maĩ hatarĩ thabuni nguo icio nĩ igũtherathera gũkĩra uge cikare ũguo ona mũndũ no ethambe hatarĩ thabuni ũngĩkorwo wĩna mũkinye tu na maĩ nĩ ũguo wĩthambe na mũkinye tondũ twauga wĩra wa mũkinye nĩ kũhata gĩko kĩu koguo rĩ ndawa ĩno ya magego yuma thabuni wa kuongerera o gũthiĩ gũkĩhata kĩrĩa gĩkũhatagwo. Haya he ũhoro wa kũgunda magego na he marĩa magũciarwo namo he ũndũ watuĩrĩte atĩ magego mau magundu he ũndũ mangĩkwo nĩ magĩkagwo whitening na ndingĩcokera kaingĩ thaa ici ciana nyingĩ iragĩa magego mau ma brown nĩ ũndũ wa kũrugĩrwo na maĩ ma cumbĩ na ciana icio kũnyua maĩ ma cumbĩ na no njokagĩra rĩngĩ na rĩngĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 15
geria ikwanyu mutikaruge na maĩ ma cumbĩ na mutikanywe na maĩ ma cumbĩ. Andũ aingĩ moĩ kũnyua no matiũĩ kũruga. Mauga ithuĩ tũgũraga maĩ matheru mũno ma kũnyua. Wamũria riko-inĩ mũrugaga na kĩrĩ, tũrugaga na maĩ marĩa ma cumbĩ mũrũrũ biũ. Agacoka agakora magego ma mwana wake rĩ nĩ magunda mothe. Koguo solution wa mbere nĩ kũmenya, ũũgĩ nĩguo ũmenyo. Aciari arĩa othe mena ciana cia thĩ wa mĩaka 15, geriai ũrĩa mũngĩhota mwethe maĩ ma kũrugaga na ma kũnyua matarĩ ma irima, matarĩ ma borehole, matarĩ ma cumbĩ. Hau noho mũngĩũranwo na thĩna ũcio wa kũgaca magego. Arĩa nao magacĩte rĩ nĩ moke twĩke nyamũ ciĩtagwo whitening. Na icio ciĩkagwo professionally. Andũ aingĩ manathiĩ kũndũ ũguo magagĩthondekwo nyamũ, makaigua ruo, makaigua magego mau na matinerũha. Mwĩmenyererei mũno, ti kũrĩa guothe gũtindaga gũkĩinwo atĩ nĩ gwĩkagwo ũguo, gwĩkagwo ũrĩa kwagĩrĩire. Hena thĩna ũngĩ njokete kuona andũ makoretwo makĩnjũria nĩkĩo ndĩragũcaririe. Kwa mũndũ akĩnjĩra njoroge twethere ndagĩtarĩ wa magego tondũ ciana citũ iria thithi magego na ti marĩa mairia nĩ maimĩte no kaigua nginya mwana nĩ kũigua thithi atĩ nginya kĩgwa ndangĩrĩa. Mwana ũcio kaingĩ no nĩ magego menjeku, na magego ma mwana mũnini marĩa menjekaga moru mũno matũmakagia nĩ makamburu ma mbere. Ikamburu rĩa mbere rĩa mũndũ mũgima rĩmeraga mwana mũnini wa mĩaka 6 na rĩmeraga mwana ũcio na magego mairia. Koguo rĩ aciari aingĩ nĩ mokaga kũrĩ ithuĩ makauga he igego rĩratura maretagĩrĩra igego rĩu rĩkũrũke. Rĩu koguo ũgakora mwana ũcio hĩndĩ ararĩ mũnini aciari mareciria nĩ igego rĩa iria rĩthũku na metereire rĩkũrũke thikũ ciathianga no igego rĩu rĩtirakũrũka, rĩu rĩkinya handũ rĩkanjia gũtura. Koguo aciari nĩ mekwendwo mamenye atĩ mwana wa mĩaka 6 gũthiĩ 7 nĩ ameraga ikamburu rĩmwe harĩa thutha biũ na rĩkorwo rĩ mũico-inĩ wa maya mairia, na igego rĩu rĩkorwo rĩthiĩte kũhanana na igego rĩrĩa rĩa iria. Koguo ndũgeterere magego mau ma mwana ũcio menjeke tondũ ndũkũmenya nĩ rĩrĩkũ rĩrenjeka. Nĩkĩo twenda ciana igaikaraga ikĩrehagwo thibitarĩ nĩgetha okorwo igego ta rĩu nĩ rĩrenjeka rĩkaihũrio tene, tondũ aciari aingĩ nĩ matũkoraga igego rĩu rĩthũkĩte mũno, mwana ũcio nĩ aigua ruo ndarahota kũrĩa, tũgĩthiĩ kũrora tũgakora nĩ igego rĩu rĩtagwo permanent molar. Na mũtino ũrĩa nĩ ikamburu rĩa mbere nĩ igego inene mũno rĩkaragia indo haha na rĩmeraga mwana ũcio mũnini, na aciari aingĩ matimenyaga ona matirĩonaga rĩtikũrũkaga. Marĩa makũrũkaga nĩ mau me mbere mairia. Na rĩu mũtino ũkaga rĩrĩ igego rĩu rĩamera mwana na mĩaka 6 rĩtikorwo rĩrĩkĩtie kĩndũ gĩtagwo root formation. Koguo rĩanjia kwenjeka na mĩaka 8 igego rĩu rĩkoragwo mĩri yarĩ ndĩrĩkĩte gũthondekeka, na mwana ũcio nĩ atũkoraga na ruo rũingĩ mũno, na igego rĩu nĩ rĩbataraga gũthondekwo kĩndũ gĩtagwo root canal treatment tondũ rĩtikũragwo. Nyambe njĩre aciari mwana waku ũngĩthiĩ handũ ũgatigĩrĩra nĩ wamenya igego rĩu riuma rĩithũku riuma rĩa iria kariuma rĩa mwana, riuma rĩa milk tooth kariuma permanent. Tondũ ningĩ aciari no mahĩtege magathiĩ kũndũ na kũndũ rĩgathiĩ rĩkũrĩtwo akerwo rĩ nĩ rĩa iria, mũciari agatũra na mwana ũtakamera igego hau na mau mangĩ magatũra mahĩngĩcanĩte. Koguo aciari mathiĩ mathomithio na makoria, na nĩkĩo twenda andũ magagĩũka kũrĩa gwitũ Shine Dental Clinic. Tondũ nĩ ngũkwĩra igego rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ, nĩ ngũkwĩra igego rĩrĩ rĩtiagĩrĩirwo kũrutwo, twagĩrĩirwo kũrĩihũria, twagĩrĩirwo kũrĩũraga, na nĩkĩo tũtenda rĩenjeke. Tondũ rĩngĩkorwo rĩtarĩkĩtie gũkũra mũri nĩ rĩtũheaga headache hanini, no tũgianaga narĩo tũtirutaga. Wa mbere njuge Shine Dental Clinic tũtirutaga magego na andũ othe matige kũrutwo magego. Andũ aingĩ nĩ marora mũno hĩndĩ ciothe kuga igego nĩ rĩrarutwo. Rĩkwo root canal. Magego maihũrio, root canal nĩ kũraga nerves. Tondũ igego rĩaku rĩathũka mũno rĩ nĩ gũtura rĩturaga na nerves nĩ cikoragwo igĩtura. Rĩu njĩraga andũ atĩrĩrĩ, igego rĩa gĩtura rĩ na no tu nerves tũratura harĩa gatagatĩ, warĩruta rĩothe rĩake, warĩũria kĩ karagia irio no rĩrĩrĩaga no ta nyũmba ĩno hihi ĩkorwo na gabĩa handũ korĩte, nĩ ũgũkimomora nyũmba ĩno yothe atĩ nĩgetha gabĩa kau kaume. Thiĩ kũrĩa kehithĩte ũkarute arĩko. Neyo nĩyo root canal. Harĩa haratura rĩ noho tũingĩraga tũkaruta nerves icio na tũkaihũria igego rĩu na ndĩrĩ ruo. Koguo nyambe ndirikania andũ ndĩrĩ ruo, tondũ andũ nĩ mathiaga makaiguithio ruo kũndũ nginya makamena procedure makauga ndingĩenda kũmĩigua. Rĩu mangĩkĩmaka mũno tondũ gwitũ Shine Dental Clinic gũtirĩ mũndũ ũiguaga ruo agĩkwo root canal kana thutha ũcio. Na wathondekwo igego rĩu rĩaihũrio rĩoragwo nerves ndũinũkaga kũrara ũtarĩ toro. Rĩu gotwo nĩ maũndũ marĩa nyonaga arwaru makĩrĩra nĩ ũndũ wamo. Mũndũ nĩ athire athondekwo handũ no ũtukũ ũcio ndekũrara toro. Nginya mũndũ ũcio akeyũria atĩrĩrĩ karĩ kĩngĩkirwo njĩrirwo thondekwo nĩkĩ. Rĩu tũrabundithia andũ wekwo root canal wekĩrwo filling ndwagĩrĩirwo gũthiĩ ũigue ũru gũkĩra ũrĩa uma. Ona nĩ kwagĩra wagĩraga. Kwanja uma gwitũ thia ũgatwĩrania ndĩrathiĩ ndĩrarĩa nyama. Koguo mũndũ wothe ona rĩkĩtwo atĩ naguo rĩngĩ kaingĩ rĩgĩũka mũndũ agĩũka nĩ kaingĩ ona ũgĩũkona ndũkũrĩte. Ona andũ aingĩ mokaga makauga ndinarĩa ira na rũcinĩ ndirĩte ona kĩ. Nĩ ũrĩa ndurĩtwo. Tumwĩraga twarĩkia gũthondeka igego rĩu ũkĩnina ithaa rĩmwe ndawa ya kũganda yathira
oya nginya nyamuri ko igego rĩa njakari ihuragia rigacoka rikaninwo mikiha riu ria root canal amba kugirwo mikiha iko kuria thiini fiu gatagate ka igego ni ta handu he gathima ni ta gathima-ini riu uthii uingire hau gathima-ini kau ugucie ndukuigua wagandio wa mbere njire andu ndwagirwo guthondekwo magego maku ukigua ruo tondu andu nao ni maiguithirio ruo muno nginya andu mathia makiranaga ungithii uthondekwo igego wetere kuigua ruo umiririe gutiri undu ta ucio gutiri ndagitari professional ungitikira guguthondeka ukiguaga ruo koguo angĩkorwo nĩ thondeka kũndũ ũkĩigua ruo rũingĩ mũno B8 gũkũrwo B8 kũihũrio B8 gũthambio gũtirĩ procedure ya magego wagĩrĩirwo gwĩkĩrwo ũkĩigua ruo harĩa tũngĩiguĩra karuo nĩ rĩrĩa ũragandio hanini mũno na thikũ ici kwagĩrĩte mũno tondũ he tũtaga twĩkĩra ona ũtarĩ ũrahutio ũkaigua nĩ ũgandire haya ihoro wa kũimba tarũ igego nĩ rĩatura no bado nĩ rĩimbu thĩna ũkoragwo arĩ kĩrĩ igego rĩu rĩimbĩte rĩ ũkoragwo ũgĩthondeka one heindo igĩrĩ rĩngĩamba kũimba thikũ cia mbere nĩ ũndũ wa gũthũka kũngwĩrire rĩ bacteria ciaingĩra kũrĩa nyama-inĩ rĩ nyama ciaku itiũmbĩtwo gũikarania na kĩndũ gĩtagwo bacteria koguo bacteria ciaingĩra handũ nĩ kũgĩa hagĩaga inflammation nĩ kuo kũimba tondũ mwĩrĩ waku nĩ watũma cells iria cioka kũrũa na bacteria ciroka na cells icio tondũ nĩ cioka ciĩ nyingĩ mũno itumaga nginya area ĩyo ĩimbe rĩu koguo nĩ ta kũndũ kwagĩa rĩu hũĩhũĩ nyingĩ mũno hau koguo the first thing ũgĩa nĩ kĩndũ kwagĩa rĩu hũĩhũĩ nyingĩ mũno hau koguo the first thing ũgĩa nĩ kĩndũ gĩtagwo cellulitis nĩ kanyamũ kaimbaga nĩ waigua kena ruo no gatirahomboya koguo nĩ inflammation o ũrĩa ũngĩrathwo nĩ njũkĩ nĩ ũkũimba hau tondũ nĩ wagĩa inflammation no hatirĩ na mahira koguo igego rĩambagia na inflammation yetagwo cellulitis waga gũthondekwo thikũ ĩmwe igĩrĩ ithatũ waikara narĩo hau hambire kũingĩra bacteria hakanjia gũkua hagathondeka kĩndũ gĩtagwo mahira pus rĩu nĩ cells iria irakua tondũ rĩu gũkũ nĩ kũrũirwo mũno koguo no nginya kũrĩgĩa amwe marakua kũrĩa thĩinĩ pus ĩyo yagĩa ho rĩ nĩguo gĩa kĩndũ gĩtagwo abscess nĩ kuo kũu kũimba na andũ manjagia kũimba kanyamũ kanini akaugaga ira ndĩrakonete agĩũkĩra rũcio agakora kanenehire aikara mũno agakora imbĩte mũno rĩu ĩyo nĩ mahira makoo hau thĩinĩ mathondekagwo atĩa wa mbere onokorwo igego rĩaku nĩ rĩimbu ũkĩrie rĩimbĩte tiga gwĩthondeka uge atĩrĩrĩ ke njikare mũciĩ nyuanga njete haimbũke ngathiĩ njĩraga andũ wĩra witũ ndagĩtarĩ tigweterera we wambe wĩthondeke ũcoke ũke nĩkĩo twathomire koguo harĩa hothe hena thĩna onokorwo nĩ kũimba waimba ũkarĩ ithuĩ tũgũthondeke tondũ njĩraga andũ mwĩrĩ waku ũkũrespond na ihenya rĩrĩa woka tuge nĩ ũimbĩte twanjie gũgũthondeka na twakwĩra rĩu tondũ nĩ twagũthondeka rĩu tũgũkũhe ndawa ici na icio thiĩ ũimbũke no ndũkanjie na kũu nja na ndawa tondũ andũ aingĩ matũraga na ndawa kũu matimbũkaga atĩ merirwo ndũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa magego ũimbĩte gũtirĩ ũndũ ta ũcio kuma ũmũthĩ andũ mamenye atĩ ndagĩtarĩ wa magego athiaga kuonwo hĩndĩ yothe okorwo nĩ ruo rwanjia okorwo nĩ thithi wanjia okorwo nĩ kũimba waimba okorwo nĩ kũgũthwo igego rĩatũka tiga kuga reke njate hambe hatige gũtura thiĩ tondũ wĩra witũ nĩ ũcio wĩra witũ nĩ gũgũthaitĩra kĩrĩa gĩothe gĩoka haya magego kura thakame ũgĩkinya hanini ũguo rĩ nĩ maurire thakame mau makorwo mena gĩko na makorwo na gĩko kĩingĩ mũno na gĩko kĩu nĩ ndũranyonanagia tũnyamũ-inĩ tũtũ twakwa gĩkorwo kĩhana kĩu ũrona rĩu gĩkĩ nĩ kĩni na kaingĩ kĩni gĩkorwo kĩhumbĩrĩte magego maku no ũrakĩona haha igũrũ no ũngĩona ũgĩhutia magego maku makaura thakame gĩko kĩu kĩihũrĩte na kũu thĩ ona ndũrakĩona na gĩkĩ nĩ gĩko kĩrĩa twatinda tũgĩcokera ũhoro wa gũkinya na kũruta na mũkinye koguo gĩko gĩkĩ kĩagĩrĩirwo ũke thibitarĩ gĩkĩ ndũngĩruta na mũkinye na gĩkĩ nĩ gĩko gĩkorwo kĩa mĩaka mĩingĩ makĩria ma mĩaka 20 na nĩkĩo njokagĩra mwana gũkinya kuma mĩaka 15 nĩ arehwo thibitarĩ twanjie kũmũthambia tondũ tũgĩko tũu twanjagia mĩaka tuge kuma 15 na twanjagia twĩ tũgĩko tũnini no tondũ ndũratũkinya na ndũratũkinyĩra tũu tũrona tũthiũrũrũkĩte gũkũ tũu tuothe nĩ gĩko na gĩko kĩu nĩkĩo gĩthiaga gĩgatindĩka gĩkĩ nĩkĩo kĩni rĩu ũngĩhumbũria kĩni gĩaku ũguo mũndũ ũcio ura thakame magego egũkorwo na tũmahiga tũirũ ta tũu na tũu nĩtuo tũthambagio na tũtirĩ ruo na gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩthambio na wathambio nĩ ũkũigua thithi ndwagĩrĩirwo kũigua thithi ũgĩthambio ndwagĩrĩirwo kũigua thithi na thutha ũcio ndwagĩrĩirwo kũigua thithi na nĩkĩo ndacokera o rĩngĩ mũndũ ndagathondekagwo handũ akĩigua maũndũ mau mothe nĩ aiguire ruo nĩ aiguire thithi gĩthomo kĩrĩa twĩnakĩo nĩ tũĩ twagĩrĩirwo tũgũthambie na tũtirĩrwo kĩgandio icio ikoragwo ciĩ settings cia macini na setting na wĩra wa ndagĩtarĩ wa moko ndagĩtarĩ wĩna igũrũ gũthambio nĩ ndagĩka ta 15
na ti utinde hau muthenya mugima aca na ni ugutiga thithi wako kwanja ugutiga kura thakame twira mundu wothe uraura thakame mage kinini giake ni tondu ni kiaimbirio ni undu wa giko kiu kuguo gikini kiu ona gitihutagio ni kindu andu aingi makinya handu nginya aruma mugate kini kiu ni kiura thakame iyo itagwo spontaneous bleeding na mundu ucio angia uka guthambio githinji ngwire magego make ni kuma maumaga ta mundu uyu wa corona igego riu hena igego ritari ho hena igego atari ni meri na maumaga niki tondu ricoka rikanjia kuinaina tondu ni ria lose support ire yuma ho yake ni thengio iriri yuhoro magego kuinaina kauta no rekanaga ko gaikuruka magego gucuca ukonaga maku ni maraina ni magego maria magi ukome permanent ni mau riu ni murimu wa kini hatire kindu kingi kiria magego mau na no giko kiu waigua kuguo mundu ndagete wa mbere mayo mainaina wake mundu ndagaturi ateguthambia ugage ati ni mayo makwa matire thina matiura thakame matituraga giko giki giko kihithite ku na gietagirira gukumirira muthenya umwe na magego maria mamba kuinaina ne ma mitheko na ria lu support ria inaina ndukambe kurutwo igego riu nitwiraga andu moke haria haito Shine Dental Clinic tondu he undu tuoha magego mau tugeka kindu gitagwo splinting splinting kuga igego riu angikoma tiko inaina muno na no meriri tiga kuruta magego mau mohanie na yangi me hakuhe no cokio mathambie no kora mundu ucio wohania magego mau mathia nginya makomiriria kuguo andu matigetike ningi igego rierwo ni ria ino hanini tu ati ni werwo ihi riu no urutirwo ona kuri mero marutwo magego mothe kanua gothe aca igego ritige kurutwo no riregire guthondekwo ni ndagitari professional na uguo no guo tugaga ithui tugika kuruta igego rimwe no rikorio riregete guthondekwo mwaka mugima haya undu mucoka mwekira twana tondu nyona twana twikiritwo magego twaya ita braces twekiro braces ri iki gitumaga ni makinyikaga wega ni ukota gukinya wina braces braces ikinyika muno nicio icio rona igimenuka haha kweli ni tucuma tu tukoro twikiritwo na wira watu ni gubanga magego koguo mwana wina magego mahingicanite magego maumite raini magego megarurite mamwe makomegarurite ni mekiragwo nyamu citagwo braces na ciwira muingi muno no ni njega muno na ciikirwo ni professional ni weka wega ni kugweta uguo tondu kuri andu mekirwo braces o haria eciria kana ugakora mu Kenya to ni endete raithi muno agathie kuri araigwe kwagia raithi biu ati ni kwe gwikio ni undu wa mbeca mwana ucio agaturio na nyamu citagwo braces cigekirwo uru ndanona arwaru cikiritwo guku kinini murwaru ucio akaimba kini ugakora ari mwana waku ri ruona ndariaga to ni ekirwo braces uru cigithukia kini ruona ni guturwo aturagwo kuguo braces kuri uria cikiragwo na mwana ekirwo braces ndaigua ruo mwana ekirwo braces ni ahota kuria mwana ekirwo braces ni ahota gukinya na gutire handu akona kini giake gikimba kana gikiura thakame tondu ciekirwo professional ikocenja na ni ikinyagwo na itiumaga kuguo ici ni tucikira muno haria Shine Dental Clinic na gwete ati he magego matakuragwo tondu braces kaingi twikira ciana nyingi ni gukorwo igego riri ritagwo ria muthece itakika no ri andu angi meta thanda muiro turi ta K9 igego riri ni rio riuraga laini muno riri ria kona-ini ria mitheko na riora ritikuragwo kuguo ciari matigatengere kuga ati riri riurite laini ni rimunyu aca igego riu tirio rikuragwo tukura mangi mena guku thutha metagwo premolars twafatara kuguo ciari tikira mahari magego makuragwo kuguo ngirwo mwana waku no nginya kurwo magego no wega ga 6 second opinion angiko ndwiritwo ni professional nigetha mau mangi mabangwo wega na braces na maingire raini no aciari matiga kuri igego riu riurite raini ati niyo solution haya undu ngidona andu makiuria ciire tondu ndirarora ciuria haha namba ine itu SMS ya 22488 narori uhoro atwana gucerwo ni kuma magego mundu akarigwa atiriri mundu kana kagire kuma magego na ihinda rigana atia kuma kana gaciero tuhe cito milestones milestones cia kana ri cianjagia mieri ina nginya mwaka kuguo mwana waku ena freedom ya mieri iyo yothe mieri 8 kuguo mwana waku ri kuri ungimera magego na mieri 8 ma mbere ni mathe mambagia kaingi no na mangiambia maigu hati thina no in most cases magego mathe ni mamera meri kuguo twana turia turakura na ihenya muno tugikinya mieri na tugia magego na tugikinyia hihi mwaka umwe magego mothe ni mamerire hario tungi tuko twi average ni mieri 6 average ni kuga ciana iria nyingi ungithie woe twana tuothe turia twina mieri 6 tha ici ni ugukora tuingi twatu ni hindi turamera magego na hari tungi tuceragirwo twitagwo late bloomers tu no tukinye nginya mwaka gatai karamera igego na rimwe na no njire muciari wa kana kau tiga go panic horera kana gaka ni kanini gutie ndagitari ungituma magego mau mamere
koguo angĩkorwo kana gaku gatimerete magego na no karakũra no karathiĩ na magũrũ no karathaka kana kautigana nako nĩ harĩa ũngĩanjia wasiwasi ũngĩanjia wasiwasi wa mbere oko kana gaku wa mbere nĩ kana gatarakũra koguo wasiwasi no wanjirie kana kena deficiency nyingĩ mũno ũkona mwana waku ndarĩ na hinya moko ndarahota gwĩka ũndũ magũrũ hĩndĩ ĩyo rĩu ona magego no marĩcerwo koguo mwana ũcio agũgũthio no nĩ pediatrician tondũ bado ona wamũrehe kũrĩ ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka to magego ithuĩ nĩ gweterera twetagĩra twanjagia gũthondeka magego mamera na magego marĩa tu tũgũteithagĩrĩria nĩ ma mwana mũnene wa mĩaka 10 hakorwo maya magego nĩ mamerete maingĩ rĩkaga kũmera rĩmwe hĩndĩ ĩyo ngĩũka nĩ tũgũgũteithia tondũ tũkũrĩhũra mbica tũranie na nĩ kaingĩ mũno nĩ nyenda kũgweta ũhoro ũcio ũngĩona mwana waku magego marĩa mamera kuma mĩaka 6 gũthiĩ na igũrũ hamera igego rĩmwe na mwena ũyũ ũngĩ hatinamera ndindangĩra aciari magayanie ũthiũ wa mwana maita merĩ ũguo koguo hena mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho ha gatagatĩ ka maitho core karaini ũguo igego rĩa mwena wa ũrĩo rĩa mera nĩ hagwo kũmera rĩngĩ mwena wa ũmotho igego rĩa mwena ũyũ ũngĩ rĩa kerĩ rĩngĩ rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana ũguo nginya ũkinye magego magego maigana magego 8 nĩguo korwo na magego 32 koguo ũngĩona rĩa mwena wa ũrĩo nĩ rĩa mera na mwena wa ũmotho nĩ hatigwo kĩng'uru waikaikara ũkona rĩa kerĩ nĩ rĩa mera na mwena ũyũ nĩ rĩa mera rĩa kerĩ ũmenye igego rĩatigwo handũ na mwana ũcio nĩ arehwo na ihenya o hĩndĩ ĩyo muona ũguo tondũ rĩkorwo rĩkwamĩte kũu ihĩndĩ-inĩ na aciari aingĩ metagĩrĩra mũciĩ mwana agatũra na kĩng'uru nĩ anenehia na ekinyie mĩaka 10 nĩ arathekererwo tondũ twana natuo tũrigagwo mwana ũyũ tatũhana nĩkĩ ata igego rĩmwe nĩoke tũhũre mbica tũkore igego rĩhingĩirwo njĩra kũu na no njĩra ĩyo tũthia tũkahingũra na tũkarĩteithia rĩkamera haya nĩ ndagĩtarĩ kahinda ka mĩaka 4 ngoretwo ndirĩte na mwena wakwa wa ũmotho I don't eat with my left side nĩkĩ nĩ tondũ ingĩtiga gwĩkĩra irio mwena ũcio rĩ njiuga atĩ igego rĩrekindĩra na tarĩu waigĩrĩra irio mwena ũcio kĩgwa igego rĩatonyera na kũu thĩinĩ. This started after I was removed the last tooth kuma arutwo igego rĩrĩa rĩarĩ mũico rĩarĩ akĩrĩa mwena ũcio wa ũmotho iguaga ta igego rĩrekindĩra hau naho thĩinĩ ũkoragwo arĩ tu ũcio no nginya ũke twĩke diagnosis tondũ rĩu no igua njirie akũrwo igego rĩngĩ na rari ũhoro wa mĩaka 4 tondũ rĩrĩ nĩ ũgũkorwo na igego rĩu akũrirwo rĩrĩ tiarĩ na thĩna koguo thĩna watigirwo harĩa warĩ koguo magego nĩ njĩraga andũ to gũthiĩ harĩa waingĩra tondũ no ũthondekwo igego rĩrĩa ũreciria na nĩ tondũ wakora mũndũ ũtoĩ ndanagũthondeka igego rĩrĩa akora rĩna thĩna koguo twende mũno gũthiĩ gũthondekwo thĩna twage kwenda gũthiĩ gũthondekwo na hau niho mandagĩtarĩ matiganagĩra he kaũndũ twetĩkĩtie tũrĩ anini atĩ kana gaikũrũka magego rĩ koya gakamunyaga igego kana rĩkamunywo nĩ tatae kana cũcũe gacoka gakerwo gaikĩrie rungu na haha ũguo atĩ gakaiga cũcũ ya mau makũrũ gũhe merũ he kĩndũ scientific kana no wĩtĩkio ũguo aca icio no myths ĩyo yarĩ mĩtugo no njĩra cia andũ koguo hatirĩ handũ ciũkagĩra no gũgĩkenia twana nĩgetha ona tuo tũgakĩmenya cũwe na nĩ maheanaga magego no hena ũma wĩho tondũ magego ma mwana makorwo marutĩtwo he mũciari ũmwe nake mũciari ũcio arutĩte he mũciari ũngĩ koguo rĩ ũguo karauga cũcũ he mangĩ ũmenye magego mau maumĩte gwĩ cũcũ wao hihi magoka he baba wao na nĩmo magego mau kana kau kara inheritire koguo uma wĩ atĩ magego nĩ ma inheritagwo magego maku ũngĩthiũrũre kwanyu nĩ ũkũmenya magego maku maumĩte mwena ũrĩkũ reke njũrie atĩrĩrĩ ũngĩkorwo gukanya ikona tugego nĩ tugego twakoragwo tuhana tunina ndirenda kuhuthira kĩrĩa tũragwo tuhana twa mbĩa ndikora kuga ũguo rĩ ona ciana ciake nĩ kahana magego ta mau tondũ yo nĩyo shape ya magego mau na nĩ inherited angĩkorwo nĩ inherited magego mau mathiaga matiganĩirwo magego matirĩ nuthu na magego matiũragĩra koguo ona indo ta thenya na njarumi itiũragĩra ithiaga itwaranĩte rĩu tondũ nĩ ũrĩ njarumi ciana ciaku nĩ ikagĩa njarumi ciana ciakwa nĩ igĩte na nĩ njũĩ he handũ igathiĩ irũge na arĩa angĩ magabuata magĩe tondũ ta niĩ gwitũ guka witũ Peter Irũngũ wa Ngotho arĩ na njarumi ta ĩno yakwa no maitũ ndagĩire no niĩ ndokire ngĩmĩoerera na ciana ciakwa nĩ cioerera koguo ciahota kũrũga generation ĩmwe kana igĩrĩ ũkore rĩu ningĩ njarumi ĩyo nĩ yacoka koguo ona magego no ũguo mau maku ũguo mahana kana gaku no kũrĩkorwo kena magego mau maku na karũga kana gako nĩ gakona magego mau na no ũmenye tondũ ũkũrora ona shape kana ũigana wa magego kũrĩ andũ me magego maraihu biũ kũrĩ andũ me magego mariĩ biũ andũ acio othe mangĩrora family-inĩ yao nĩ ũmenyaga magego maya nĩ ma mwena wa maitũ koguo magego nĩ ma inheritagwo no cio ti thĩna nĩ kũmamenyerera
no rungi thondeka ona ingi mathondeka atia no akakorwo mahana uguo ona ingigeria gwikira braces kana ki nĩ mabangagwo riu angĩkorwo kwanyu kwĩna magego mau mahĩngĩcanu ciĩtagwo crowd na makũng'etha icio riu nĩ ithondekagwo andũ tene makĩaga gũthondeka to gũtiarĩ ũgĩ ũcio na gũtiarĩ mathibitarĩ mathondekaga no thaa ici tũtinauga ningĩ mũndũ aikare ũguo mangĩmera ona okorwo mahana atĩa ũka kũrĩa gwitũ Shine Dental Clinic na nĩ tũkũmathondeka magego tũgũtiga ũrĩa mararĩ no nĩ megũkĩigwo harĩa magĩrĩire matige gũikara okorwo nĩ mau marĩ mahana tũmĩthece metagwo pegged laterals kaingĩ rĩkoragwo rĩ igego rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa haha mbere rĩa gatagatĩ rĩkoragwo rĩ rĩega no rĩa kerĩ nĩ ũkoraga he famĩlĩ igĩ akageo kahana gapegi gakoragwo gacongetwo ũguo na no kega gatirĩ thĩna no harĩa gateaga shape ya kũihũra nĩ gokaga gagĩkorwo kĩndũ gĩtagwo crowning na igego rĩaku rĩkagĩa shape ĩrĩa full. Haya ciana rĩrĩ ongeeni shida ya meno ya watoto kuvunjika na kukataa kuoshwa. Nginya kũrega kana kaigua thithi magego makanake menjeka mahana o maku ona we ũngĩenjeka magego ndũngĩenda gũikia mũkinyi hau koguo rĩ wa mbere twanarĩ tũrorwo magego mũno na tũkinywo magego kana gekũmera magego nĩ kanjie gũkinywo gegũkinya mĩaka 2 nĩkagũrĩrwo mĩkinya ya mwana na ndawa ya magego ya mwana na konio gũkinya na gagekĩrwo gatawa kanini biũ tondũ twana tũingĩ nĩ kũmeria tũmeragia ndawa na nĩkĩo kwĩ ndawa cia magego cia twana ndawa icio ikoragwo inyihĩtio kĩndũ gĩtagwo fluoride content tondũ ndawa cia magego nĩ mũigua ciothe cikĩrwo marendio-inĩ nĩ irĩ ka fluoride gaka nĩ ka mineral gateithagia kũmithia igego okorwo he handũ rĩgũthũkaga kana rĩkwenjekaga rĩ fluoride nĩ ĩteithagia kũripĩa ihana thimiti ũrĩa ũngĩitĩrĩria handũ no ti njega ĩmerie tondũ wameria nĩ kũrehe mũrimũ he kana na nĩkĩo twana tũgũragĩrwo ndawa ya magego ya twana na kagĩrĩirwo gũbundithio gũkinya magego na gatawa kanini kanini tu kaigana kaminji ndũkaihũrie mũkinyo wothe nĩgetha ona kangĩmeria gekũmeria kĩndũ kĩnini no gathiĩ na mbere kwĩmenya rĩ rĩu no wanjie gũkanengera mĩkinyo ĩno mĩnene na ndawa mwana ũcio enjeka magego tiga kũmũiga mũciĩ atĩ nĩ magakũrũka tondũ igego rĩenjeku rĩothe nĩ rĩturaga. Haya he mũciari ũrĩa twandĩkĩra aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ kana gake kanjirie gũkũra magego kena mĩeri 2 na rĩu kena mĩaka 2 thaa ici na nĩ magego mau nĩ manjĩtie kũbunjĩkanga kana kunĩkanga hau thĩna nĩkĩ mĩeri 2 ndiũĩ kana ndikĩũĩ gakũrire magego tene ũguo nĩkĩ no gatirĩ na thĩna magego mothe rĩu tũkuga magego ma ciana nĩ mabunjĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩenjeka na tũtige kũhe ciana citũ cukari mũingĩ mũno tũtige kũgũra thwiti nyingĩ mũno na mĩthuguiti tondũ magego ma mwana rĩ makoragwo me weak matikona hinya mũno makoragwo mathondeketwo maikare mĩaka 10 tu na magego mau nĩ kuga kuma gũciarwo igego rĩu rĩũmbĩtwo nĩ Ngai rĩikare mĩaka 10 rĩakĩria hau rĩkorwo riumĩte kũu igego rĩrĩ rĩtikorwo rĩrĩ ũmũ mũno warĩhe thwiti na macukari bacteria ikenaga mũno tondũ cicemanagia na igego soft na igathiĩ cirĩenjete koguo tũtige kũhe ciana icio na ciana irehwo tũcihũrie magego onokorwo mwana waku nĩ mwenje kwĩna mĩaka 2-3 ĩna mũrehe na ũgerie mũno mwana ũcio ndakenjeke magego mũnini nĩgetha ndũgaibatare gũka kũihũrio no okage kũrorwo na he twana tũbataraga gũka gũthambio he twana tũgĩaga tũgĩko tũirũ tũnyamũ twĩtagwo chromogenic stains ũgakora mwana waku airĩrĩire magego tarĩ ma mũndũ mũnene tũu tũkaga tũgathambio tũgekwo polishing icio no stains nĩ ũrĩa rangi ũngĩminjũka haha ũhake gĩcicio gĩkĩ na nĩ ithambagio koguo mwana waku ndagaikare na tũ stains tũu magego-inĩ maku mũrehe kũrĩa gwitũ Shine Dental Clinic tũmũthambie na ndekũrĩra tanjira atiriri kai mundu akora he igego rĩtagwo wisdom tooth kako igego rĩa ũgĩ igego rĩa ũgĩ rĩũkaga mũndũ ena mĩaka 18 ngwĩciria rĩa gĩtirwo rĩa ũgĩ tondũ nĩ wagĩrĩirwo kũgĩa ũgĩ kuma mĩaka ĩyo na rĩu nĩ ũgimarire no rĩetirwo wisdom tooth tondũ wa gũkorwo rĩu you are bit wiser rĩkoragwo kũ igego rĩa mũico ikamburu mothe mathe na maigũrũ netagwo wisdom tooth mamera kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 20 na nĩ maturaga andũ mũno makĩmera nĩ mũthuri hawe na njĩra na mĩaka 72 na araigua atahe igego rĩkoraga rĩgĩcokaga igego rĩkoraga rĩgĩcokaga we gũkĩria mĩaka 20 gũtirĩ igego na rĩmwe gakũra no ngai igego rĩa kwamĩte handũ rĩtũraga rĩgeragia kwĩhatĩrĩria koguo no ngarĩ ũkaigua ta rĩu no tirĩ kũrĩa atĩ kuone igego nĩ ũragĩire igego biũ aca gũtirĩ ũndũ ta ũcio thengi mũno Kamau nĩ okana kwĩna Kamau kana kuga mathaa maitũ nĩ gũthira marathira Kamau ndũngĩaga kĩũria kĩmũhikia magego kwĩ ndagĩtarĩ Irongo kwega mũno Kamau gĩthomo kĩega mũno kĩa magego nĩguo
twana turehwo turehwo tuthondekwo magego kuria gwitu Shine Dental Clinic Jogoo Road na twana tutirira gwitu no ngakaria keguoya na turirago tugithekaga no kana komeru ona kaumaga githekaga andu makarigwo gaka no gathondekwo tondu andu moe twana no nginya tugithio mbu gutiri undu tocio ni mugubacirira tubacagirira tugeka behavior management na mwana ndakumagwo agiko twara mwana waku thibitari atura kumagwo akihuragwo hi thama ku tondu mwana ndakumagwo niki ndagitari amagego matiendete gukura mundu magego tondu ni tuwi magego maku niki ga kiria gibata gukira iria ingi ciothe mundu utari magego niwe uiguaga uru tondu niuga naikorwo ndina magego makwa kugu tutingienda guthie na mbere gukuiguithia uru ati ni guguthondeka turaguthondeka na ni gwagiukire njira nyingi cia guthondekwo magego oigago na ringi rwara atia reke rithondekwo riuragwo nerves okone ria guthitwo rigia tukari ihurio na ugutura ukaragia nyama nginya rio kauma thino kuihuria kuu ri kiria kiu kiuthika kuri ihuria ri gitiumaga ungikirwo ni professional na no kaega ni kuri uguo tondu andu mathia makihungurago kundu akinina thiko igiri akauga kinyamo kia ndege kiu ni kiraumire tondu ndunekirwo ni professional igego riaku kuihurio no nguhe guarantee ya miaka kuma 10-15 na ni tondu tuirio karagia nginya mahindi koguo no gugithia kaundu hagatuka na ni uguka tukaripia na ikio tuga o mwaka ukaturoe magego tondu ona gego atuka hanini utoe nawe uturi ukaragia ukore no wari ninire riothe no woka every year kuria Shine Dental Clinic rikara tugicokagira kiria giothe kirathuka ndukire na mukinyi munene muno no demonstration uyu no kamera nigetha ingioka na kau kangi kanini gatingioneka no andu matigathie gwetha uyu andu methe uria wendagio na andu matige kuhuthira mikinye miumu kuria andu mathia makagura mukinye mumu tawaya iria kuhara mahiga iyo ni magego iriaga andu magure mukinye uria medium tondu wi wengi ni andu meciagia ati iyo ni iratheria no macoka magoka igego ria uritemetwo tari gathoka ratinagia no cio ni thina ungi weigirira ndenda uhe namba yaku ya thimu tondu he mundu wetia namba o namba tu nigetha mathaa maitu ni mathira niyo 0710 860006 0710 860006 thengio muno ndu agutikira gukoco tuma nake etagwo ndagitari Peter Irungu na tukuroraga horo wa mathina ma magego ndona ciuria nyingi muno ni agikuhe namba yake ya thimu ni mukwananirie nake ni nginya akwire kuria ungimukora na mukiaranirie kugwetagwo Shine Dental ni hano tugutiri ha tabarite ya muthenya umuthi ya inoro rucinde kama ugo horo nigetha ndi hari na mohoro maitu ma thaa 3 riu mwiroreri no ndimwirire titaguko kumagwo kabisa ina mbere na guikara na ithuĩ kwe mohoro mego kama ma thaa 3 ma thaa 7 ni turegia nginya na matemo asante thank you. The TBIN was inspired by me coming to Nairobi County and finding out that people do not dispose waste responsibly. At the same time, there are not enough bins in the city. T stands for tech.